Chito na ngigucokerera ri ati uthiru kwina mutino wa barabara uria hutitie matatu na rori na ni turakiuria ngikorwo ndumite mucina ni uroka Nairobi ndukagerere barabara ungikorwo wina kundu kungi ungikorwo ugithie kana ungikorwo ukigerera na ukorwo ukigerera na ungikorwo wina undu ungi ungikorwo gwitumenyithia thiini wa ing'aratua citu twandikire thiini wa Kameme TV Kenya Facebook Twitter Instagram na ukorwo kinyandikira thiini wa page yakwa wa Ngeci wa Kariuki na Ndung'u wa Mburu ndugathie haraya tuthie thiini wa Shararuku na nigetha tumenye bururi witu uregari uratia na ungumania ukinyite na no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu njitagwo Ngeci wa Kariuki kuma county ya Nyandarua na wewe wa bata. Good morning. Mwirori wa Kameme rucine rwega muno twakunyita ogeni thiini wa tafarire no ito yari kiratha na ngatho muno ni undu wa Ngeci ni undu wa gututwara ing'aratuini citu guririkania hau ati hena mutino wa barabara hari uguo mwena wa uthiru agikorwo ni uramenya niki kirathie na mbere na agikorwo ni uramenya information iyo yothe kamwira tutumite tone hindi gwa kiarauka kamwira tutumite andike itu a mohoro nigetha mathie maturehere report iria ciumite mwena ucio tafadhali agikorwo he undu uramenya agikorwo he undu wina uma naguo tutumire SMS igire imwe inyanya igire nigetha tukorwo tukimenyithia andu aria angi niki kirathie na mbere kana niki kirire kiria kingi kuri uguo mwena wa uthiru njitagwo Ndung'u wa Mburu gwitu ni rari gicagi gitagwo Karatina twi haha twina wakili Mandela twina Madam Gladys Chania na twina Professor Humphrey no turania na guku rucini ruru kamwira twarereirie ciegie arimu a university tondu mugomo wao ni ukirehete wari muingi muno thiini wa bururi uyu uri wabici ya deputy president kuria mwena wa Mombatha ni rekwo renovation na ni tukuriha ciringi milioni 46.5 uguo ni kuga ati hena mbeca ingi tugukorwo tukihuthira cia kurifambici wabici yake ni thutha wa gukorwo turifambicite nyumba yake na milioni 100 ona thengia gutuika ati nyumba iyo ndeikaritwo muno ni mundu ugwitwo Kalonzo Musyoka iyo itagwo sidebar twarererie megie arimu a university mugomo wao no urathie na mbere na kuringana na uria anene aria makoragwo maikarire iturwa cia union ya arimu niyo itagwo UASU ni maugite no meguthie na mbere na mugomo wao angikorwo CBA kana collective bargaining agreement kana agreement iria mekiranire nayo na aruti na andu aria makoragwo mamandikite hamwe na thirikari ndirira arutithio wira na njira iria yagirire koguo ni undu woguo mugomo no urathie na mbere ni kuga ati ciana iria cikoragwo ci university no iguthie na mbere na gukorwo cikiumira ni tondu matirathie thukuru twambe tuthikiriria andu a UASU. UASU hoye! Workers hoye! Because of the time constraints that we have, I want to be very brief. That we have gathered here to upscale the strike. A strike that was called more than 48 days ago. To have the CBA 2017-2021 negotiated. As we speak, it has not been negotiated. It has not been negotiated because the government and IPUCCF have not tabled a commensurate and credible counter-offer to the proposals that we, unions, gave them more than a year ago. And therefore, I want to address our members across all universities in this country that upscale this strike. Do not look behind. Forge ahead until we have gotten our CBA negotiated, concluded, signed, registered, and implemented with money in your pockets. To the government, the ball is right in your court. You have been directed by no less than the parliament to give us the counter offer. You have not. And that's why we are coming to you now to serve you with yet another memorandum to tell you we want our counter offer as directed by you, the members, and also buttressed by parliament.
To the Vice Chancellors, refrain, desist from intimidating workers who are out exercising and enjoying their constitutional right. The best that we expect of you, Vice Chancellors, is to join hands with these poor workers. Together, we go and demand what belongs to us. Because you are also employees, when these workers get their salaries increased, even yours as Vice Chancellors will be more than increased. Mugomo wa alimu a university no urathie na mbere na kunyita thinga na kuringana na uria turakeigua officials kana andu aria makoragwo maikarire iturwa thiini wa kiama kia aruti wira a university alimu a ma university nekio University Academic Staff Union nekio gitagwo UASU. Mugomo no guthie na mbere nginyagia hindi iria thirikari egwitikira gukorwo kirutithia wira ngirimiti iria mekiranire nayo niyo ya 2017 nginyagia 2022. Undu ucio ri niguo turenda kwaririria rucine ruru nigetha tumenye atiri ni gikiraria kiria kingi na ciana citu cigukorwo cikenyariirika citeguthie thukuru nginyagia hindi iriku. Namba ni kifungo mugwanja inya kifungo 2-1-2-4-5 kana 6 kana mugwanja kana kifungo mugwanja 3-5 mugwanja 8-8 mugwanja 6-6 kihonia kia mugomo uyu riu urorete gukorwo rwa meri iri na no turathie na mbere kihonia kia mugomo uyu na migomo iria ingi meingi tukoragwo tukiigua horo wayo ri niki andu ni magite okoroku wa mbeca kana thirikari niyo irarega gukorwo ikiriha aruti wira wao na njira iria yagirire. Tuhurire thimu kana twandikire SMS namba na 2-1-1-2 kana uthie haria Facebook na Twitter utwandikire message @Kameme TV Kenya @Ndung'u @Wangeci Kariuki no tugukorwo nigetha tukorwo tukiaraniria rucini ruru. Twi haha na Prof Ketojeria na Prof tondu kiri haha thiini ondu view kiria ki haha ri kiria turarora muno ri niki thina wiha, what is the problem? Thank you muno. Ogo no athikiriria andu amakiaria thina uria maroiga wiho ni tondu matikarite thi na thirikari kwaririria CBA ya 2017-2021. Oguo mugomo uyu weketwo ndu wa negotiation ti tondu kwina kindu thirikari tahingitie ni tondu andu ane menda guikara thi maranirie umagomete ni kwaga kwaraniria. Logic iyo niyo ikwendu understand wega ati matigomete tondu CBA ti ndihere ya itikaniririo iyo ni ndihe magomete tondu CBA ya 2017-2021 ndiariririo uguo ti ati thirikari ina CBA yagite kufulfill ni matikarite thi maranirie hi makinywa cai mukwenda kuongerwa mbeca cigana ithu tukwenda kumuongerera ici na nyu mukwenda cigana maranirie. That is the dilemma. Kugoma no kuo solution. Oro ucio ni kubatara gwicirio muno thiini wa bururi wa Kenya to lecturers magomaga ni kugomagwo ni andu mithemba yothe na kiuria korago tungiyuria nita a Kenyan ni ati no maka mundu agome ongererwo mushara, no maka house girl agome ongererwo mushara, no maka mundu wa Kameme TV agome ongererwo mushara, no maka lecturer agome ongererwo mushara. We need a system because members of parliament matigomaga na mongagirwo mishara. Yete guthiaga makongererwo mishara oneo meongagirira riu na wa matangiongerera ri where is their voice? Turaririria uhoro wa andu maregete guikara thi hamwe ma discuss maundu mao kuringana na uria Prof aratwira. Riu ri agikorwo matikarite thi ri ni meterere metwo maikare thi kana hatire na solution yenge kabisa haha no nginya ciana ciinuke cikare mucii nginyagia andu maikare thi maranirie. Wenda gucoka kwamba gucokera hau Bwana Humphrey agweta ati matigomete ni tondu wa CBA tondu CBA yari ho ni tui ona ithu ni yeki atia iyo ni implement maragoma ni tondu matiaririirie CBA ya 2017-2021 na ni tui 2017 ni ira wanyita ko tuweka ati ni maragoma ni tondu wa negotiations ya 2017-2021 ya tumete gatena kanini tugatiga gitena kinene tu 2021 ya kwariririo ndocio wenda kwamba kuga ta muikari wa Kenya ta muciari ta mutongoria
that one ni precedence itare njega thini wa andu ta lecturers, role models, tumahete ciana citu matutaithirie na koguo no ngarigwo ria na aruto magoma mekumera atia ucio ni undu wa kiha fiu tondu matiayo no korwo makigoma ni undu ona utari urate mahinda ma ukorwo ukiariririo. Secondly, nyamba jarie uhoro wa unions. Gweciria ni kahinda Kenyans magireirwo ona policy makers magireirwo ni gutindika unions ciruta wira tara unions ni korwo ciruta wira. Union ni magireirwo korwo makirigireria ginya migomo ni tondu wa itumi fulani. No unions ya Kenya tondu ona matirehaga andu hingwera magoma. Andu rira magoma wana maga kuriho ni thirikari bwana Humphrey ni njui ni ugwitikia horo ucio na wakiri. Unions magio ni kuriha andu acio maragomete. Manathi mako magoma mieri 6. Union niyo ya nathi niyo magio ni kuriha manathi mieri 6. Tenathi guthia gutindika na magavana guku ati tulipeni ile wakati tulikuwa tumegoma. Union niyo magio kwa makiriha thini wa procedure cia union. No tondu guku matirihaga wira wao ni gukama hingo ya mipesi cirarengwo koguo mateiguaga ruo rira kwagomo. No ta ni ma press ago makariha agomi matingitikagira magome nigetha matikamarihe. No wanyita no to matirihaga unions mariaga 100% ya kila marenga thini wa mishara ya aruti ya wira. No magitindikagwo nao ni magiturigagiriria migomo eno nigetha matigathi kumireha. Wakini andu aya me thini wa rights ciao gukorwo makigoma ni undu wa gukorwo ati gutikoretwo na discussion. Mena rights ciao tondu tungirora katiba gucia ni kibengere gia 43 43 right to picket ni yagi horo wa labor rights na labor relations ikauga ni haki ya kila mwandikwo wa wira ukigoma kujoin union na kuparticipate activities cia union ni ku it is within their right. No tucoke tugana ni tukuhehanagirira haha na prof labor court although itago labor court no riu ikiagira gwitwo itago labor mwametaga industrial court no riu itago labor court ni na prof ni ukoni correct maybe ni wegeko we horo uyu na magia few no ni ndiraririkana ni augite lecturers macoke wira. You are right. Neguo ni maugite lecturers macoke wira na lecturers mararegana na order yo ya igoti na ru igoti riri no rio marethie kuririo kuhoya ati rege magiguana na thirikari collective bargaining agreement yo ria me ku register na igoti riu enforce no matirenda gufuata igoti na tuge watho utinagia maita mere. It's a give and take. Igoti ri kugo ucoke wira wagirire ucoke wira munegociatage ucokete we wira-ini no ti ukero ni igoti coka wira no muku negotiate ukarega no uko we wa mbere gutengera igoti-ini kuhoya redress riri uraigua ni urakandamizwo kana rights ciaku ni irakiukwo. Riu ri ciana cie mucie cikarite uguo citeguthoma tondu hau neho ngwiciria point yagirire gukorwo inene muno ati twina ciana cie mucie hatiri undu cireka thino uguthira thutha wa kiahanika tondu ona maikara thiri no kurikorwo kwina negotiation irathie na mbere na agikorwo iro niyo presidency iria maseti ati tukugoma tondu tutiri turaikara thi kuguo next ukuona magoma ningi magome tondu thirikari ndira implement collective bargaining agreement kana thino uguthira na njira iriku. No yakamba guthathaura ati onogo kwe mugomo kuri universities tari cia goma. Universities ici nini itihingite na itigomete. Nairobi University andu makoretwo magithoma. The students are back in the university. KU from yesterday the students were back in class. Koguo ni gwenda kumenya ati onogo kwe na mugomo ni undu wa tha cia muciari na cia bururi kuri rutani marathomithia na kuri ciana nyingi icokete. I was in class yesterday in KU na drone ciana irakathia ukera andu 40 kuona njui ciana ciambire guthoma na ni icokete no ngeciria toguo turauga mugomo uyu ni right ya mundu wothe kugoma no mundu wothe akigoma ingeciria mundu ego ni gutwiria na arore faida ya mugomo uyu ni iriku
ingĩgoma nĩgetha twarĩrĩrie rĩ ningĩ twarĩrĩria wage kũhingia rĩ ningĩ nĩngagoma rĩu mũgomo ũyũ nĩwagĩrĩirwo kũrorwo ũrorete nakũ na wĩikarĩte atĩa na no njuge minister wa education ona kendra nĩ afĩrĩte nĩguo nĩ gwĩta andũ aya immediately rĩrĩa maugire twarie tondũ kwaria ti mbeca moke maranĩrie maikare thĩ metha-inĩ merane ithuĩ tũkũmwe counter of ĩno inyuĩ mũkuga atĩa mambĩrĩrie discussions nĩgetha mũgomo ũyũ wehere tondũ solution nĩ kwaranĩria ti mbeca irendwo solution nĩ kwaranĩria andũ maranĩrie metĩkanĩrie reke tũtete tũkamũhe mũcara ũigana ũũ hĩndĩ ĩna na kĩũria kĩrĩa gũgĩũria bũrũri-inĩ nĩ atĩrĩrĩ no maka mũcara warĩrĩrio I'm a PhD holder. You know there should be a scale at waruta wĩra mĩaka ĩna nĩ ũgathiĩ haha waruta ĩrĩ nĩ ũgathiĩ haha waruta ĩtatũ nĩ ũgathiĩ haha why do we need to discuss it? We don't have to. Tũtikũbatara kwarĩria mũcara nĩ moĩ if a professor in KU is earning this salary nĩ agĩrĩirwo kũmĩani ũguo mwaka ũyũ ongerwo kĩna the end of the year automatically mĩgomo ĩthire nĩ moĩ lecturer nĩ moĩ senior lecturer nĩ moĩ tutorial fellow mana mĩcara igana atĩa nĩgetha mĩcara ĩno rĩ factor in tondũ tũtingĩtĩkĩria bũrũri o mũndũ wothe okĩra akagoma pastors no mathiĩ strike kũngĩikara atĩa borithi no ithiĩ strike kũngĩikara atĩa niĩ ngoretwo kanitha-inĩ mĩaka 23 as an Anglican church minister na ndirĩ ndaigua mũtungatĩri wa ACK ũkĩrĩte kĩroko akoiga kamũcara gaka nĩ kanini mũno nĩ ngũgoma na nĩkĩo nĩtũsupportaga mĩgomo tondũ from my perspective as an Anglican church minister ndirĩ ndagoma kanitha-inĩ ona itarĩhĩtwo cania ndirĩ ndauga atĩ rĩu nĩ ngũgoma tondũ bishop ndanandĩha we work with a small salary voluntarily and we make ends meet na ndigwĩciria kũrĩ andũ mangĩte maikarĩte gũkĩra tungatĩri today kinya we ndũikarĩte gũkĩra bwana wanyu bagari nĩ mũikaru wega gũkĩra ona mũcara tondũ ũheagwo na nĩ ikarĩte wega nĩ kũiganĩra migomo ĩno ĩkoragwo ĩ perennial chania rĩ tarũ tũtathiangĩte nĩ ũkũigua nurses nĩ mekwanjia kũnegena mandagĩtarĩ nĩ mekwanjia kũnegena arimũ twathianga nao nĩ mekwanjĩrĩria kũnegena nĩ kaũndũ gakoretwo nĩ ta kamũtugo o mwaka no nginya ũgakorwo kwĩna mĩgomo igana ona ya aruti a wĩra a thirikari nĩ dispute resolution nĩ citakoragwo ciĩho cikoragwo cikĩrutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana nĩ ũkoroku twagĩire naguo ũndũ wa mbere ngwenda kwamba kuga tũtiranidi dispute resolutions tondũ tagĩkorwo no tũgĩe na discipline ona ithuĩ rĩu ta policy makers toguo professor auga atĩ tũrarĩrĩria mũcara nĩkĩ na mwaka ũgĩthira mũndũ wothe nĩ akorwo akĩ-expect increment kwa mũndũ wa thirikari ona ngwĩciria ona andũ non-state workers niĩ ndiũĩ harĩa twagĩ mbura yake anjire kũringa mabati tondũ niĩ hingwa ndaruta wĩra na thirikari mĩaka ĩyo ĩrĩ ndarutire nĩ njugaga maita maingĩ ndarĩ mwarimũ nani wa thirikari ndarutire na thirikari mĩaka ĩrĩ mwaka wakinyaga wonaga pay slip ũkona he kĩndũ kĩongereirwo kaĩ rĩu gwathire atĩa kana percentage ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩongererwo rĩ yagaga gũkorwo ĩ standardized nĩkĩ nĩgetha mũndũ akamenya ndathũkũma mĩaka ĩrĩ mũcara ũkuongerereka ũũ mĩaka ĩtano otoguo promotion ciũkaga atĩ ũgĩtuĩka deputy tondũ wa gũthũkũma mĩaka fulani ũgĩtuĩka headmaster mĩaka fulani we wathiĩ watuĩka lecturer rĩ na degree na masters tondũ ndigwĩciria no gĩkorwo wĩ lecturer nyote na masters rĩ na gĩthomo kĩngĩ kĩ igũrũ rĩ ũngĩgagĩtuĩka PhD holder rĩ kũratuĩka atĩa mũndũ wĩ kĩwango kĩa lecturer araheo mũcara ũmwe na mũndũ woka na gũkũ nja ũramũkora a certain representation na mũndũ lecturer onake quality ya wĩra ũrĩa araruta nĩ ĩronekana koguo nĩ ngauga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere wa kũnina mĩgomo ĩno ona ti atũrakĩhũra mũno no atũramahũra nĩ tondũ wa kũgoma nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena nobility tondũ wĩra wa gũthomithia na wa ndagĩtarĩ nĩ ũndũ ũmwe they are noble causes no thirikari kũrutia kũrĩa bunge nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩku wa kuona atĩ maũndũ marĩa mahĩtũkio ma Wanjikũ na gũkũ nja tondũ lecturers nĩ Wanjikũ compared to bunge nĩ mekwo arĩkorwo nĩ minister wa education njuti yake ya mbere nĩ gũikara thĩ na andũ ake akahota kwarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩkatĩa mangĩteithia kana mangĩhotomia ũthii wa na mbere tondũ onokorwo Humphrey nĩ aratwĩra universities no irathomwo imwe na imwe na no wega arauga imwe na imwe kwĩ ingĩ citarathomwo harĩa angĩ matarathiĩ thukuru ĩyo ĩratwĩra atĩa
quality of education ya andu aria megũkorwo makĩgraduate nĩ gũcoka kĩ nĩ gũcoka thĩ na nĩ tũmĩonete ithuĩ andĩkani ũrareherwo CV wathoma gĩthũngũ wacoka wona nĩ degree ũkamaka Humphrey nĩ tondũ korwo marĩ graduate thia cia mũndũ wagĩrĩirwo gũthiĩ kĩrathi mĩeri 3 because now we are going to 3 months. Wakiri kamwira tuwete thimu ri he mundu gwitwo Madam Chania ni auga ni ahutiriria auga ohoro wigie nobility thini wa courses iyo no ikorwo ni gitumi kimwe kia andu aria kana no ikorwo ni gitumi kimwe gia thirikari ukoragwo igitindika aruti ao a wira muno tondu ni maramenya ati mundu uyu wira uria urutaga ni ta wira ni uria wiragwo ni wira wa kwirutira wagirire gukorwo ugiciria uhoro wa service mbere ya andu wira wa kanitha wira wagirire gwiciria uhoro wa wira mbere ya wiciritie uhoro wa mbeca undu ucio ni ukuona ari fair we kuriwe no reke twambe tuwe thimu tondu ni getha ngura dakani tutikani ni ngura credit ngura tamagoro uhoro waku uri okuo wega ndio kwa kumana thika mwana gukoro wega kwega na thayo thengio muno brother ni gutuhurira thimu kwenda gutwira ate irio tongore matike magaithike twagaithika muno ngura ngenda magaithia muno ni mundu witoicha gitawa kuria kajianda ndarugaga tabarĩra-inĩ ĩno twagaithĩka mũno rĩu na nĩngiuga atĩrĩrĩ ndũmũ arutani a university rĩ ũndũ wa mbere niĩ no njuge tondũ nĩ thirikari manjĩte makiuga ũndũ wa mbere makiaranĩria maranĩria nĩguo tondũ nĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũgĩkorwo nĩ ũgwati ũndũ ũngĩ nao mekũrĩkia kwaranĩria na nĩ magĩrĩirwo nĩ makenyihia tondũ rĩrĩ nĩ andũ aingĩ mũno marenda mawĩra okorwo nginya agũkũ na mawĩra ti monekire no kũgoma maragoma nĩ ũndũ rĩngĩ no nyende tũmaranĩrie tuone kana tekũiguithania no megũithania rĩ magatuĩka a kwĩnyihia na gwĩtĩkĩra na kũigua ũrĩa thirikari ĩrauga okorwo gũtirĩ rĩngĩ na mbeca nyingĩ metĩkĩre kĩrĩa rĩngĩ okorwo nĩ mbeca marenda kĩrĩa mekũheo nigetha korwo nĩ arutwo arĩa me kũndũ kũu matuĩke a gũthoma na cioneki ciao ituĩke cia gũkinyanĩra nĩkiuga ũguo ndũmũ wa mbũrũci nĩ ũmũthĩ thengio mũno ngura nĩ gũtũhũrĩra thimũ geithia mũno andũ a Thĩka ũmageithia mũno tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello yes sir kwana atĩa hello kiai atĩrĩrĩ kaĩ ũmũthĩ wĩ irima brother nĩkĩ kũrathiĩ na mbere nĩndauma na haho atĩrĩrĩ reke tuge kũingĩrĩte ndĩ hau hakwanyu haya uga kwana atĩa anjia gũthiĩ na bara nginya harĩa kaneti wacikarĩ nĩ waigua rĩu ndona kũmũrehagĩrwo network na bucket nĩrĩ he andũ gathimũ gaka gakwa gang'ang'agia kũingĩrĩra okay na gwĩciria thaa ici ũguo tigothe ndĩ sawa rĩu wĩ sawa nĩ tũrakũigua wega geithĩria Madam Chania hau ũguo thĩinĩ ndagaithĩka na atongoria aitũ hau angĩ atĩrĩrĩ mbũrũ niĩ ngiuga kwa mambũatĩra kwĩ yes sir niĩ ingiuga ũndũ mwega no kwaranĩria na nĩgetha ũhoro wĩgiĩ mĩgomo ũkorwo ũgĩthira tondũ niĩ nguona korwo arutani a mayunivasĩtĩ nĩ makorwo makĩaranĩria wega na thirikari-rĩ irĩkanĩro iria marĩkia kũrĩkanĩra magakorwo makahinganĩria o ene kana arutani aya makahingĩrio-rĩ niĩ nĩ nguona ũhoro wa mĩgomo tongĩkorwo ũgĩthira kwa njĩra nguhĩ niĩ nguga wega no kwaria mbũrũ atĩrĩrĩ mbũrũ tũraririkania macambĩki ũhoro wa kĩhĩtano gĩkĩ gĩa Kuza Award no tũramaririkania na rĩrĩ mbũrũ nĩ kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũtaramenya mũndũ ũrathiĩ kwa message ũkandĩka rĩtwa Kuza ũgatũma gwĩ 5601 tũtũrie tũhũthũ mũno tũkahĩtũkia Kameme TV ndĩrakwĩrĩ gĩkombe kĩu gĩ kũu thĩinĩ-rĩ tukiri nakio guku macinani ava iria tũnjĩra hau nĩ kĩaiyũrĩ ũmwe thengio kĩaiyũrĩ ũmwe wa kuma kũrĩa mwena wa Naivasha geithania mũno nĩ twacokia ngatho asante sana kiai kuma kũrĩa mwena wa Naivasha wawerũ Sadozo yes sir wakĩrwo atĩa njamba gũtirĩ na ũru ona hanini ngetwo thũ ya ngoma ndĩo hambuci mũnene wa Murano nĩguo manjĩtaga arĩa makenete rĩrĩa marakara manjĩtaga thũ ya ngoma rĩrĩa makenete ngeithĩria atongoria njĩra ndũkũrĩ ũkorwo timwe njega mũno mũno mwĩnũti-rĩ nĩ thengio mũno ona tiarĩ ndũgathimũ gagoke kuragia kũingĩra nĩ njĩra mũno mũno atĩrĩa ona tiarĩ ndũgathimũ gagoka gatinje garimwe-rĩ ingĩkorwo tũkĩarĩria mũno rĩu
kitoka haria ndereti-ini ndego igereire korwa umenyere kithio yuma ĩrukiaga rĩu ũmenye Wanjikũ ũrĩa ũkoragwo haha thĩ nĩ ũndũ wa mĩgomo tondũ ndangĩkorwo nĩ marĩgĩtarĩ rĩrĩa magoma arĩa arwaru andũ arĩa marĩ haha thĩ nĩo maumiaga rĩu ona lecture acio noguo magomete rĩ angĩkorwo kinya watho matigwĩtĩkĩra kũigua-rĩ wa thirikari we mwenyewe rĩ ai marĩkĩigua mate tũtuĩke atĩ ithuĩ tũrĩ gũkũ anini ithuĩ nĩ ithuĩ tũraherithĩka kĩmathomo-inĩ macio tondũ Yaga kaya ni decision ya kerumia ndo. Decision ya ndo ndio ndo. Kito kakire ba university ni mara make manene. Kogo de akwa na hage wa ndo mo de muno otuike ati migo mwendo nere kijaga hadu ikike uti migo mweri ko ago. Na ukeriria tongoria tu na gutindikana bio na ndo abu jamba. Aya, thengio muno ucio ni waweru kuma kure muno wa mathina. Thengio muno ni waweru ni gutuhurira thimu. Tatho ya ngoma niguo etagwo hindi ria andu mari akenu tuthie kuria mwena wa mai mahiu msanii Ernda Kirosi ndumwa burudani na uru muri ga rucini turi ama tutire na uru brother ndamurutira ngofia no korwo ndire ndungu wa buru tondu mutigo wa Ernda ni gukorwo tukiaria twinyihitie muno niguo na keiwa na ivasi no ndakimuigua na ni mwaga irio ni muthuri wetagwo Jacob Gitaro wa Ngai haria Kajiado County twaraitheka muno yarakena muno ni kwirorera atongoria cio thengio ndungu wa buru yes sir ndenda kwaria undu wa rutia wira othe a thirikari njugi atiriri ni wega muno iria maratungata tari guku maratungata university makorwo makimenya mutara ndungiigana kumari handu wa buru no he kindu gitagwo kirathimo kia Ngai na gicionekaga musara-ini na no uri ho musara wa mbeca nyingi mutungatiri ni aguthiite wega muno hau iga matirihagwo mbeca nyingi no ni makoragwo maikarite wega gukira andu aria marihagwo mbeca nyingi ndu wa buru ni undu wa kuiganira haleluya ni undu wa kuiganira na kumenya ati andu acio maratungata nao no marathimithia koguo ndungu wa buru ri arutani ya university no mathi mabundithie na mage musara munene arutwo aria marabundithio magie na makene ni undu wa gubundithio marathimithia arutani acio ndungu na ndirari uguo ni undu wa rutia wira othe a thirikari na ndiramenya tokorwo ni kuri mabangite mugomo arutani ya university makiuma ho ndungu ni njuge riu Kenya riu haria turorete tukinyete ndungu wa bururi turenda kuigua maundu ma guthi na mbere na maundu ma development ni ngauga ni wega arutani othe mamenye cio university ati ciana icio cikeherithika ndungu wa buru maundu mathia magicokeraga na cio ciao no ciherithike mwena uria ungi na njira imwe kana indirect nao matekumenya ndungu koguo nie no njuge metikire macoke cukuru mathomithie ciana cito na ke Ngai amarathime na njira iria ingi matekuhota naguo horo wa puti musara wao ri opusho na njira iria yagiriire ya watho na magoti-ini no tutikaiguage riu tukigua university ikigoma ndungu wa buru ona mwarimu wa nathari ni akwambia kuria raiti ciake tondu ni arona uria wi haria iguru bati kumuonia njira ria aramuonia gukigoma koguo nie no njurie makorwo me example njega tondu kiu nikio kirathi kiria kia iguru muno mwana ageragira nigetha ingire mawira-ini maya maji aya ni ngatho muno ni undu wa gutuhurira thimu msanii Kirovi geithia muno andu a mai mahiu na mugie na muthenya mwega wina umithio. Thank you very much ndumwa buru na Kameme TV yothe. Thank you. Namba ni kifugo mugwanja inya kifugo igere imwe igere inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu SMS number nayo ni igere imwe inyanya igere twaranirie rucini ruru turario horo wigie mishara minene iria andu iria yagirire gukorwo ikirihwo andu a university no kuringana na uria prof atwira ni ati magomete ni tondu gutiri kura ikarwo thi ma discuss CBA wengi yao ti CBA itarutithitio wira turariria uhoro wa CBA nyandike no ndeikarite thi nigethe discuss nikio andu a university arimu a university me mugomo tuma haria hegie andu aria marutaga wira ti tondu wa mbeca no ni tondu wa wira uria marakorwo makiruta ni kuri andu tacio gwiciria no wa misunderstand uria madam Shani kuga courses ta lecturing kana warimu kana ona wakiri ndagitari the noble courses ni kuga ni courses ndeku citetwo
no ti kuga ati mundu arute wira atari na mushara kiria gatuma njuri uguo Mandela ni riri tondu hindi ciothe na Madam Chania we witness undu uyu hindi ria yothe tuikarite thi haha kuma hindi ria kameme yanjiriirie hindi ria twanjiriirie tabarĩra ino yarĩ Kĩratha migomo ĩrĩa yothe ĩkoretwo kuo hindi ĩyo twarĩtie ũhoro wa arimũ twarĩtie ũhoro wa nurses nĩ twarĩtie ũhoro wa mandagĩtarĩ andũ acio othe magomete rĩ andũ arĩa othe moka magaikara thi haha rĩ moka makauga atĩrĩrĩ no nĩ wamenya wĩra ũrĩa inyuĩ mũrutaga mwĩta mandagĩtarĩ kana nurses kana arimũ mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩciria mũno ũhoro wa wĩra no ti ũndũ ũhoro wa mbeca iria to Madam Chania auga no mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩciria ũhoro wa wĩra ũrĩa mũraruta no ti mbeca iria mũranengerwo ũndũ ũcio nĩ ũkuona ta arĩguo ũhũthagĩrwo kana nĩ ũkuona ta ũhinyagĩrĩria aruti wĩra acio nikio waigua ndoria kana ni kuri andu marutaga wira tondu wa wira no tondu wa mbeca ndigwiciria na to be honest na prof no a confirm lecturers are currently very well paid no ni manigo watho kiugaga mundu tumiaka tugithianga akongererwo mushara ndigwiciria ati arimu no mauge mushara wao ni umahinyagiriria lecturers matingiuga mushara wao ni muru madaitari matingiuga no gwiciria hega trend gasetagwo muno ni our parliamentarians kana bunge tuona oro bunge ingira yathurwo makienda kwiyongerera mishara na riu oria gukirirwo munyaka wao ni ati niyo meyongagirira matuaga itua na magatua na maka implement makahitukia watho gwiciria ni ga trend masetagira the other professionals kana andikwange a thirikari na tiga trend kega na juga na nego cokeria prof gatho to ni admit na ni aratwira wega ati maragoma ni tondu CBA marenda riu ikarwo thi yariririo ni magite counter offer kuma gwi thirikari kana thirikari ni regete guka guikara metha-ini nao mariririo horo ucio no CBA ewege it is very well implemented yari ya 2013-2017 erariririo mwaka ucio rathirire niguo professor ni ingiuga ati lecturers kana professionals yoro areage matige gwiciria oro oike kuna stakeholders ageige tutingetuikaga ati tukaririria CBA mwaka uyu tukaririria CBA mwaka uyu ungi wira ugakirutwo ri ati hende ciothe no migomo nie ingera prof haha na wenza akiaria makiri lecturers na me university meciria ciana citu tondu last year kuragomirwo thiko hakuhi 110 ni lecturers riu nyingi gucio mothe tu thiko ya 60 if I am not wrong in this current strike ciana cito igagithoma ri na otoguo touga CBA ni yaragiririo baada ta riu ya 2013-2017 era negotiatirwo last year na salaries ira backdate kurari na arrears riu igakikaculate ati mwagereire kurihwo mushara uigana u na tondu arihirwo ri cikarihwo ari arrears kuma 2013 na professor gwicirio horo cio as regards CBA 2013-2017 it is sorted riu mugeciria ciana citu ri kamutangikiamba mufundithie miaka 3 kana ingiri to CBA no ekire ya kahinda ga 2017-2021 yona tugikinya 2020 mwanjiririe kwaririria CBA yo tondu no mukamiaririria na kahinda gaka mute uko mwarihwo mishara iria muraigua mwagereire kana iria CBA ekauga mwagereire ri ni ka backdate wona murihwo koguo mwicirie andu aria angi aingi tondu toguo Madam Chania augire tutingetindaga siasa hende ciothe ati riu nyingi turenda guthi referendum eri tugigethi mwena uri ungi just want to give an example tuturage siasa wira ukarutwo ri na development ikarutwo ri in the same line ona o magecirie tutingituraga CBA migomo abai murute wira ni muka negotiate kahinda ka miaka 3 ina iguka woneka ta we no ndurenda kuga prof ai tondu basically tiate ni twendete kugoma muno ano ya ku understand uguo no mundu akuraga agakora mutugo wake mujaru akora ukiria thamaki kambeya guciria na akamenya kuruta mahindi mweko akora githeri akamenya gukiria na agakaria mbembe mubaru agakora ngima na hatari ngima kwina thina muno na akamenyera na ithuĩ rĩu tuoka twakora migomo iko hatari githeri gitu bad socialization mwagereire rĩu mucenjie tondu kwina to bururi no uracenjio naguo na kachano ya mugomo ndĩngĩninwo nĩ mũrutu wa wĩra no ĩninirwo nĩ mwandĩkani ogo nĩ thirikari ikare editoria njugire yurie mundu uyu wandikwo nĩ university aru no kuyo mushara uriko up to the retirement age nigetha mushara ucio gathi ugithondekagwo kinya retirement age ogo nĩ nurses mushara wao menyeke mau nĩ kwambatĩrĩrie te no uthira nĩ atiriri nĩ twathura MCAs mundu wakinyire class 6 MCA agoka gathurwo akaheo 200,000 mushara kana matatu professor auma university ari ho 70,000
riu andu acio wa marorania ri na wakiria ndoga mucio ucio ni mwega muno wa professor haithuru ndikiuga ni muru tondu ni ujikaritie no kwa ndie mucongi no basically ni atiriri mundu uria warehwo uguo ni kiareka o wira wa guthiuruka twitura akiuga kwina marima ndaramathinga marima macio ndangithinga na arahe ngiri magana maigana matatu thirikari ni kubatara ikarathi iyurie should we pay somebody no do election ngiri magana matatu na mundu thomete agathie nginya agakinya PhD agacoka aka post doctorate agathie kuruta wira akaheagwo ngiri igana kana ngiri igana ya 50 na mundu uri ngarahe ngiri magana matatu ko kachero ni agino kudirwa nayo na ndingirirwo nao ni mwandiko no ndirwo nao ni mwandikani thirikari ikare thi the cabinet secretary wa education aikare thi na timu yake morari atiri arutaine meko maringi andu aheo thitaguo andu a transport itaguo nigetha andu aya maragoma ri mamenywo kacha yako goma ni yega o tura turwite na FGM gathirari ona mugomo no turwe naguo no thire tureko FGM ni thirite icunje nyingi cia gitaru gitu gia gatagatiri ona migomo no igiate bata ni kugie na goodwill oguo ni thirikari thondeke tribunal ya gutwiria niki ikiratuma migomo eno yuke everywhere nigetha migomo eno itige gukorwo iri kacha itu ya kugoma ona mawakiri merigite kugoma magekira yellow ribbon makagoma buri mugi bati gutirathio magoti-ini tondu mawakiri mekire atia no mathomaga thikũ igĩrĩ tondu ni hathara ombe magacoka koguo kacha ya migomo ihutitie everybody mawakiri na matiraga ni thirikari ukomona street ni no ithuĩ tugomaga for noble cause tutire twagoma ni mĩcara kana kũrĩhwo ta hĩndĩ ĩyo rauga twekĩra wakiri mangĩgoma atĩa we nĩ ũndũ wa mĩcara na ithuĩ tũreyandĩka ithuĩ tũgoma ta rĩu mũgomo ũcio warĩ wakiri fulani woragĩtwo nĩ thigari mũgoma nĩ kacha nĩguo ngwenda kuga na ndĩarĩ mũgamo yarĩ petition andu meigĩrĩire gakogomaga atĩ ona wathi mũciĩ wakoragwo irio itarĩ hĩu ũkagoma andũ arĩa magomaga aingĩ Madam Chania nĩ aruti wĩra a thirikari kambuni cia andũ kĩũmbe nĩ nini mũno tũiguaga atĩ andũ nĩ marathire mũno tondũ megũthiĩ biũ na CV ciume mũciĩ ciũke irute wĩra tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno maretha mawĩra rĩu kĩũria haha nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu ambunge nĩ warehe kĩrĩa dimension njega ya andũ aya makoragwo mathurĩtwo kana ateti-rĩ ta rĩu ambunge nĩ mareyongereire mbeca iria magĩrĩire gũkorwo makĩrĩhwo pension maritaya mareyongerera by 700%. Koguo ongorwo nĩ kuga mũndũ ararĩhagwo ciringi 100 in retirement thĩinĩ wa retirement ũhũre maita na magana mũgwanja ciũke 70,000 nĩcio mũndũ arĩrĩhagwo angĩkorwo ũrarĩhagwo ciringi 100 ũrĩrĩhagwo ciringi 70,000 nĩ ũkuona ta uria tukoragwo turorete andu aya marihagwo mbeca nyingi muno taru turaiguire Professor Githumu Igai ararihagwo milioni 32 ciracoka irarengwo riu AG Kihara riu aririhagwo milioni 14 tondu aruti wira aria aingi thirikari niyo magomaga ri ni ukuona ta aya marihagwo mbeca nyingi muno ma MP president ma PSs na aria angi othe ni ukuona ta aruti aya ngĩwĩra nĩ andũ acio maroraga makona andũ arĩa maraheo mbeca nyingĩ mũno kaba ona ithuĩ tũgome nĩgetha tuongererwo nĩ ukuona ta ĩyo arĩyo ĩkoragwo ĩgĩplay part nene thĩinĩ wa mĩgomo kwenda kwamba kuga atĩrĩrĩ hau wagweta ũhoro wa ambunge na marĩhi mao kana ona ũhoro ta wa MCAs na andũ a siasa ngwĩciria nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hena ga caption handũ ũhoro wa uruti wĩra wa mĩaka ĩno 5 wa mundu wa guthurwo tondu gutingituika ati twa guthura miaka 5 ona wagwa for the rest of your life ni tweyohereire gatagi maisha-ini maitu hari we ati riu tuthure mundu thutha wa miaka 5 ni agwa na ni ehera na twathura ungi no riu maisha make we ni ikarire golden plate ni gweciria handu hau hatiroka wega tondu mundu ucio ti wira andikitwo as a civil servant ni gukwandikwo wira togo riu prof mandikitwo wira ni thirikari kundu kuna wira thomeire aya ni guthukia twathukia tuiga mwaka eno 5 twahecania Shania hakumatwarithia wega no korwo nathie eka maundu moru makiria maria amangiendete moka mamweheria then yo Shania mataramwendaga Shania mareheririe athi nambe na kuhuthagira mbeca cia Wanjiku mamurihage
na nĩ atiria meka maũndũ nginya mateta-inĩ na matiramwenda ngwĩcia niĩ handũ hau ndĩrathomire ngathĩti ndaremwo nĩ kũmĩrĩkia by the way ndinarĩkia ona ndiũĩ ũrĩa yugĩte thutha ũcio ti ũndũ mwega ona hanini na maya nĩ maũndũ mamwe reke nyambe ndĩmwĩre ũhoro wa ma maya nĩ maũndũ mamwe marĩa maracũngĩrĩria mĩrimũ thĩinĩ wa Kenya tarĩu nĩ ndĩraigua tarage blood pressure nĩ tondũ wa bũrũri na ndĩ kũraihu na ũtongoria kũrĩa igũrũ nĩ mũrakĩona nĩ maũndũ maingĩ mũno marathũka thĩinĩ wa bũrũri na nĩ maũndũ maritũ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ macio mbũrũ koguo ũhoro wa ũguo professor arauga nĩ ũhoro wa kĩeha na kĩeha kĩu nĩkĩo ndĩreta anxiety gĩtũma andũ marware meciria atĩ niĩ ndĩna PhD ndĩna kĩ ndĩraheo 100 rĩ kĩndũ nake mũndũ ũngĩ over study 6 watuĩka proficiency in English and Kiswahili no tũrenda no wari gĩthũngũ na gĩthwari nĩ njũria anatongoza kia mota kũrenga mĩario kidogo kũrĩa Gĩthumo kũrarĩ na thĩna mũnene mũno tondũ amwe tiga ũguo rauga atĩ proficiency ya kwaria Gĩthũngũ na Gĩthweri amwe matiũĩ icio nĩ fact ndĩrakũhe Kisumu he MCA maigana ona matiũĩ gũthoma na rĩu nĩ wakana rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũru mũno thĩinĩ wa bũrũri na nĩkĩo rĩu tũrona ona tũkĩendaga kũnina maũndũ mamwe matangĩninwo nĩ andĩkani matangĩninwo nĩ policy makers matangĩninwo nĩ thirikari na kũrĩa mbunge tũgĩe wĩigĩrĩrĩku tũtuĩke andũ me value added tondũ rĩu na mbunge itũ nayo tina andũ value added angĩkorwo nginya CS nĩ tũrakĩandĩka ona ithino mũkiũ nĩ tũrandĩka mũndũ ũtemũthomu rĩu tũgwĩka atĩa effect ya andũ arĩa marĩhagwo mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari nĩ ukuona tarĩ ĩracũngĩrĩria mĩgomo mũno mĩingĩ thĩinĩ wa definitely taguo ũguo Madam Chani auga wega ukarora parliamentarian mũcara ũrĩa madrowaga ukarora MCA mĩcara ĩrĩa maradro na ti andũ mathomete kana gũtirĩ ti wĩra ũthomagĩrwo no kwĩofa to the electorate no ĩkorwo na those minimal qualifications ta cia MCA tauga either ũmenye gũthoma na kwandĩka Gĩthũngũ kana Gĩthweri no kona nĩ maheo mĩcara mĩnene I think kau the actors trend setters andũ aya angĩ maroraga makona ũguo ũkaigua ruo we wĩ lecturer ũkaigua ruo wĩ ndagĩtarĩ wĩ wakiri to gũkĩrĩ mawakiri marutagĩra thirikari wĩra ũkona mũcara ũrĩa ũraheo thutha wa gũthoma kahinda kau gothe thutha wa training iyo yothe MC araheo cigana atĩa rĩu gũcia mĩgomo nĩkĩo tũire etheno bũrũri-inĩ ũyũ na njuge nĩ harĩ commission ya rindagwo nĩ Sarah Serem ndiũĩ current chair rĩu no anga nĩ ĩrafail na wĩra wayo the Salaries and Remuneration Commission nĩ yagĩrĩire kũharmonize mĩcara ĩkarora mawĩra totariu kwĩ my friends makĩjoinete thirikari na kwĩ marutagĩra rĩngĩ wabici ya DPP wabici ya AG kwĩ angĩ mandĩkĩtwo nĩ county no gakorwo nĩ kũrĩ na kĩrathi no mete group something group D ũguo wĩra ũcio makorwo me the same level na maradurwo mĩcara oro hakuhĩ mwe ngwĩciria commission ĩno na twĩ commissions nyingĩ na ngana itũbĩraga to ũrĩa ciagĩrĩire gwĩka citiĩkĩte na njuge Kenya nĩ bũrũri ũmwe wĩ thĩna and we have ourselves to blame because of the kind of leaders tucagũraga gwakoo Kenya nĩguo bũrũri ũrĩa ũgũkora andũ arĩa thomu nĩo mararĩhwo ũru taguo America na developed nations madagĩtarĩ ma engineer ma lecturers marĩhagwo mĩcara mĩega ona gũkĩra politicians no gũkũ to tũthuraga andũ akoroku mareciria oro tu moka makagarũrania watho kana makaga gũthondeka watho maũndũ mahanĩke ũrĩa magĩrĩire kũhanĩka ũguo nĩguo nĩngwĩtĩkanĩria na atĩ mĩcara andũ aya tũreta politicians kana andũ me thirikari marĩhagwo mĩcara mĩnene na rĩu andũ aya angĩ anini kana aya angĩ matakĩrĩ in powerful positions onao makenda gũplay catch up nao kana kwenda kũrĩhwo ũguo nĩ mũkuona ta politics tondũ nĩ tugaga mũno ũhoro wĩgiĩ siasa hĩndĩ ĩrĩa mandagĩtarĩ maragomete mĩeri hakuhĩ 3 nĩ tũraririe mũno tũrauga andũ aya union nĩcio ina thĩna tondũ union nĩyo ĩratũma kwĩna siasa nyingĩ mũno haha cirathakwo handũ haha he mũgomo wa arimũ a university prof nĩ kuona siasa thĩinĩ wa mũgomo witũ gũtirĩ na siasa tondũ genuine nĩ toguo ũraigua tũkiuga nĩ ũgũkora arutani acio rĩmwe ũkamaiguĩra tha na tondũ niĩ ndĩkĩrĩ itũũra rĩa Kiambu County nĩ ndĩrona andũ arĩa marathurirwo nĩ acania mũthenya ũngĩ ũrĩa maraikara nĩ ndĩramona na nĩ ndĩrona maprofessor ũrĩa maraikara ũkona andũ aya genuinely ũrathomithia mwana wa mũndũ ũraya nĩ mũcara maita mana maku na ti mũthũmu tawe mwana ũcio nake ndagĩkora gĩtĩo nginya kĩrathi tondũ nĩ aramenya ithe ndathomire na mwana ndangĩtindĩra gĩthomo mũno tondũ ĩkorwo ithe ararĩhwo gũkĩra ndathomire nyina akarĩhwo gũkĩra ndathomire ndũngĩexpect atinde eng'ang'anĩte kĩrathi agĩthoma mathabu macio matiraingĩrana so the bottom line is
thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ ĩyũrie how do we moderate the salaries tũrĩrĩaga wakiri atĩa ũrĩa twandĩka magistrate nigetha wakiri ndakaye gũtuĩka ruwadi nĩ mũndũ ũngĩkumana kũu oe ihakire tũkũmũrĩha atĩa tũkũrĩha mũborithi atĩa njĩrĩgĩte gũcera na police station ngĩigua tha mũno ndona kũrĩa borithi ikomaga na ngiuga borithi icio nĩ gwĩtĩkĩrio ikomera na raia na kũu nja tondũ makoma tũnyũmba twa mabati tũnyũmba twakomagwo nĩ andũ a mau tene mũno tugakorwo nĩ family ta igĩrĩ na nĩ family ta igĩrĩ ithatũ mũborithi ũcio ũkeyũria atĩrĩ nĩ gĩkĩrĩigithia mũndũ ũyũ anayo ciringana nĩ mũndũ oe rĩu niĩ andũgamaga ndakora borithi ngaruta kĩbeti ngamahe mũndũ igana ti tondũ ndĩramahaka tondũ ndirũ ndĩrenda no ngamarathima tondũ basically andũ acio ũngĩmenya kũrĩa maikaraga they are living in poor conditions kuo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũrwo bũrũri ũrore tũkũiga borithi atĩa tũkũiga arutani atĩa tũkũiga MCA atĩa tũkũiga andũ aya angĩ atĩa tondũ ateti twamarĩha mbeca itirateithia bũrũri kĩrĩa ireka nĩ gũteithia andũ na gũkũ nja ũkona mũndũ athite mũcemanio hakuha hiki erĩ na mũcemanio Gĩthumo ena hiki aya ũmwe rumu ĩrĩa na ũrĩa ũngĩ rumu ĩno ĩngĩ ũngĩtũngana MCAs ya thutha wa 5 years moima wĩra they are working without shoes they are hustlers mbeca matiraci safe itiramateithia na no wona mũkuĩte mwana rũcinĩ ũrũka meme-inĩ warĩ kanjũra rĩu akuĩte kana arere ararĩmĩra thara araikara nyũmba ya ndoro tondũ mbeca icio ciake ciothe nĩ kwara ciekire atĩa tondũ ti mũthomu ona ũngĩmũnengera mũcara mũnene maragĩra ngari makagũra haria makagũra ĩrĩa ĩngĩ ngari ya roni akiuma mĩaka 5 ngari ĩyo ndĩrakorwo ĩrĩhĩkĩte twamũrenga thirĩ wayo akainũka atarĩ na pension mĩaka ĩyo 5 agacoka gũthiĩ kwendia marigũ thoko Gĩkomba kana Gĩthũrai we are in a problem no makathirikari ĩtĩkĩre gũikara thĩ ĩrore mĩcara ya andũ aya tũrĩ marĩhaga atĩa nigetha niĩ culture ya mũgomo njĩtĩkĩtie nĩ mũrimũ is a virus na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na gũtũgwo mararora na polio mũrimũ ũyũ ũthire polio ĩgĩthira strike cithire nigetha mabũrũri witũ ikare wega na maũndũ magĩrĩre uga ũhoro harĩa kamera namba 3 prof thengiũ mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũtũthikĩria rũcinĩ rũrũ toguo tũroiga tũtigomete nĩ ũndũ wa kwenda mbeca mũno no nĩ kwenda bũrũri ikare wega na no njuge ona arĩa magometwo nao meciria ũhoro wa ciana tũtigũkĩra ciana cikare mũciĩ mũno tũrĩa aciari all said and done but no nyende andũ magĩe na ũhoro ũcio wa dialogue andũ maranĩrie handshake ĩtie kuma mwena ũmwe ona ithuĩ tũgĩe na handshake ya lecturers na minister wa education tũgeithanie nĩgetha maũndũ marĩrĩrio na njuge toguo Shani augire handshake ĩyo nĩ natũrigithia mũno tondũ ndĩrerwo nĩ kĩĩ nakĩo ĩrarĩrĩrio na andũ opposition rĩu ndona marauga ũhoro wa parliamentary system na wakiri na support na we are not for it ourselves as Jubilee I don't think we are supporting the change of constitution nĩ wega gũkwĩrĩra haha ndirauga tũroke referendum no ndirauga nĩ kaũndũ twagĩrĩire gwĩciria ĩyo yanyu nĩyo ĩgũkorwo the true kĩrĩa ya handshake nĩ ngwenda kuga ũhoro na ũmũthĩ nĩ ngwĩyenda ngwenda kuga ũhoro ngĩarĩria andũ a Kiambu ngiuga nĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩtia Justice for Mercy. Mercy nĩ mũtumia ũrĩa woragirwo nĩ Evangelist Ng'ang'a kũrĩa mwena wa Tigoni nĩ tũretia justice yake na nĩ tũretia justice ya Rose Waithĩra mũtumia ũrĩa ũrakuire nĩ tondũ wa cesarean kũrĩa mwena wa Gatũndũ Hospital mathiko make nĩ tũrapostpone mathiko make mararĩ maira no mũthĩ nĩ tũrathiĩ gũcokera postmortem kũrĩa KU ũrĩa harĩ ũrĩ ũngĩona kamweke ũka KU wa Kiambu tuone justice for Waithĩra. Thengiũ mũno wakiri tũrĩkĩrie niĩ ngũritarĩtie oro ũguo ndauga kana ngũcokera oro ũguo ngugĩte kabere nĩma lecturers na even any other workers mena right ya kũgoma to it's a constitutional right to picket to assemble and to demonstrate kana ona to even strike no nyingĩ tũgĩcirie andũ arĩa angĩ tũuga lecturers no meterere nĩ mambe mabundithie mĩaka 2 kana 3 macoke rĩu mauge mũcara wongererwo to mbia citikaigana no mongererwo ũmũthĩ na mende nyingĩ rũciũ gũkinye mwende kuongererwo rĩngĩ na wa mũico njuge as tũrĩ a Kenya tukoragwo tugĩciria mũno atongoria arĩa turacagũra tondu mathĩna maya mothe tuonaga muona twĩnamo ukoragwo because of the kind of leadership tucagũrĩte kana atongoria arĩa tucagũrĩte kuo twĩciragie kerĩ tugĩcagũra andũ into powerful positions na particularly into electoral positions
Asante sana nĩ ũndũ wa kũroka. Thengio mũno. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Chania. Chania. Asante sana. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũroka kabura agĩthiĩ na ruo atĩa. Nĩ mũno no mũrĩkĩtie kũnyua cai. Tũtirĩkĩtie. Mujamaliza. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũroka rũcinĩ twaranĩrie tũikaranie ona nĩ ũndũ wa gũtũhe meciria manyu ona gwĩtĩkĩra tũhũthĩre hakiri cianyu nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mwĩroreri witũ na tũkĩmũthomithia maũndũ maigana ũna. Nawe mwĩroreri njĩtĩkia atĩ he ũndũ ũmwe kana merĩ wakĩririkana kana wakorwo ũgĩthoma kuma haha he tabarĩra ĩno wangĩciugaga no tũgũtonga na niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ karũgano karĩa kanũgũ ndindaga gũkũ ka mbũtha na ihĩndi ndaga gũkũ ngĩkwĩra twĩmenyerere mũno gũtigakorwo atĩ andũ arĩa maraikia mahiga na kũrĩa ũguo nyũmba-inĩ na ithuĩ tũrorete ya ngurumo na haha ũguo bara-inĩ hei ingĩ irũgamĩte ũguo cirorete mũbũtha igũrũ ũguo cigĩthiĩ kũrĩa mbũtha ndũgathiĩ kũraya mũno wangĩcime haha mena mũtonyi.